Maabitha rũhonge rwa waki wa barabara bũrũri-inĩ Kenha marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima waki wa barabara ya Mau Mau itũra-inĩ rĩa Kĩamara mwena wa Kangema gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Na kuona barabara ĩno ĩhutĩtie kaunti 5 cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na ĩtuĩkanĩirie kũndũ kũrĩ irĩma, mĩtitũ, nyamũ ngũrani, ihumo cia njũĩ gwata ng'ũndũ cia macani na kahũa iria igucagĩrĩria agendi bũrũri-inĩ, nĩtanyĩtwo kwarahũra ũgendi gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ta ũrĩa Director General wa Kenha Engineer Kũng'ũ Ndung'ũ aratarĩria. And there are scenic views that attract tourists, and we expect that tourism will really be boosted in the region. We also have historical sites such as where Dedan Kimathi was captured. We are working with the national museums to come up with museums in memory of the freedom fighters, and we expect this will grow tourism significantly for the region. Obitha Kenha matĩtĩrithĩtie atĩ ngwatanĩro ĩyo ĩrĩ na ũiguano na rũhonge rwa maũndũ ma kĩririkano rwa Museums of Kenya ya gwaka ngurunga iria igwĩtanio na njamba iria ciarũĩrĩire wĩyathi gũkũ bũrũri-inĩ, amu nĩcio itũmĩte barabara ĩno ĩtanio na Mau Mau. Na nĩ barabara imwe ĩrĩa ĩbata thĩinĩ wa gĩcigo gitũ nĩ ũndũ wa mbere kũririkana andũ arĩa marũire wĩyathi na thakame ĩrĩa maitire, na ningĩ nĩgetha atĩ ciana citũ makaririkana atĩ kũrĩ wĩra warutirwo no kũrutwo wega. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya Kenha Engineer Wangai Ndirangũ augĩte tiga ũgendi na gũtambũra njamba cia Mau Mau, ũrĩmi no ũkũgacĩra na njĩra nene wona barabara ĩno yarĩka. Indo citũ cia mĩgũnda na ona indo iria ingĩ tũngĩkinya na mbere na kũgĩa kana gũthondeka thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ ikahota gũkinyĩra mathoko na ihenya ũrĩa kwahoteka. We have more than 300 persons who are directly employed in this particular lot that we are inspecting today. The locals will also benefit from the supply of materials and also are subcontractors for the various works. And also they get to be trained in terms of skills that they can use in other particular areas beyond these contracts. Oho Kenha nĩ thingatĩte atĩ mĩako ĩmwe ya barabara ĩno nĩ kũrĩka gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ na kũgathĩrĩria ene kandarathi arĩa maugĩte nĩ merutanĩirie waki-inĩ ũyũ. Nĩ tũrĩkĩtie kilomita 10 cia rami na toto ciothe iria ci Murang'a nĩ kilomita 153 153 kilometers, na already kilomita 10 nĩ ciĩkĩrĩtwo rami, na gwĩkinya tũgĩthiĩ Christmas nĩ tũrahe andũ a gĩcigo gĩkĩ kana kaunti ya Murang'a mwĩhoko atĩ nĩ magũkorwo makĩhũthĩra kilomita 50 cina rami na irĩkĩte. At times people forget maintenance of roads in Kenya, and maintenance is one of the most significant things that you can do, because as you put up a facility such as this, a road such as this, you expect also that there will be issues, say, on drainage. You have issues on safety, and the maintenance is going on within the central region over more than 1,000 kilometers under maintenance by Kenha. Harĩ kilomita 150 iria barabara ĩno ĩtuĩkanĩirie kaunti-inĩ ya Murang'a, kilomita 10 nĩ irĩkĩtie gwĩkĩrwo rami. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩamara Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.